Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa mbere iria icekeneta ngome nĩ ũrĩtie mũingĩ kwĩthema na tũrĩa nĩme tũrĩa tũratũmĩra rĩtwa rĩao kũngania mbeca tũkĩmeragĩra nĩ mekũgaĩrwo icunjĩ cia mĩgũnda thikimu ya Mwea gũkũ magĩkanyĩrĩria ũgai nĩ wathirire na taitũ cikĩvecanwa. Athuri aya arĩa kĩwatho mavetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgaĩra rũrĩrĩ rwa Ambere, Embu, Ikamba na Kirinyaga mĩgũnda thĩinĩ wa thikimu ya eka 54,000 nĩ maugĩte ũgai waguo nĩ wathirire na ũguo kũrĩ arĩa maravecana mbeca nĩko maraiwa. Nĩ maretia andũ nginya to the tune of 20,000 shillings, 10,000 kũrĩ magwĩtua 5,000 na andũ nĩ mararuta. Koguo nĩ twenda kuga andũ acio mararuta mbeca icio mamenye Mwea mũgũnda nĩ wagairwo nĩ thirikari no kĩthira na gũtirĩ mũgũnda ũngĩoneka wa kũgaĩra mũndũ wĩngĩ. Gũtirĩ bandũ ba kuonania atĩ land nĩ akanjire taito cia andũ maina cio wanaru mena cio na nĩ genuine nĩ taito cia makabisa matie gũtirĩ makevenagia andũ. Rĩu nĩ maũrĩte rũvonge rwa DCI kwambia ũtuĩria na gwĩkia ngono arĩa maratwarithia na mbere wĩi ũcio wa mbeca kuma kwĩ mũingĩ nĩ gũkorwo rĩtwa rĩa ndundu ĩno ya ngome nĩrĩo rĩratũmĩka gũtwarithia na mbere wĩi ũcio. Mabatare gũkorwo maĩkamĩtĩ maximum prison tondũ kamarara mbia cia andũ na maveni makonania atĩ na ithaka cia Mwea anga andũ ũtongoru wa mũthemba mũno ana makagenda mĩcemanio rĩ kuga nĩ tu atongoria a ngome na gũtirĩ mũndũ ũtecũbũra na ũma piũ ĩno nĩyo ngome asiri. Matige kũvenia andũ atĩ ĩyo nĩ ngome, they are not ngome. Nwa mangĩenda kũthondeka splinter group yao na rĩtwa rĩngĩ rĩa ngome tũtirĩ na wasiwasi. No ona kũrĩ na ũguo Nyaki Wangure ũrĩa kũrerĩkana nĩ aratongoria gĩkundi kĩngĩ na rĩtwa rĩa ndundu ĩno augĩte mbeca iria maraungana nĩ wĩrutĩri wa andũ arĩa matwarire cira igoti-rĩ makĩenda ũgai wa mĩgũnda wĩkwe na njĩra ya waragania kũrĩa wa mũndũ abatiĩ kũgaĩrwo eka 5. Mbia nĩ tũretia kũrĩ interested party na tũtigwĩtia kũrĩ mũndũ wanari ũrĩkũ, tũrendia kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩguire atari mweganĩru nake tũvambia na tũcigata. Wavo augĩte rĩendekithia rĩa atongoria a ndundu ĩno rĩa kwenda ũthuthuria wĩkwe nĩ rĩbatiĩ nĩguo kũmenya na kinyi arĩa maungumanire ũgairi ũcio. Tũtingĩavotekire mũndũ na mũkana ciana ciake na nina makorwo nĩmo magoca mĩgũnda nginya wakiri ũrĩa maigĩte. Koguo au makuga atĩ DCI nĩ yengerire. Yes, nĩ tũkuga nĩ yengerire oke nĩgetha mone akie tũvarĩrĩ. Mbia icio na itegendaga direct to we don't have an account. Yati akuge no account ni ya ngome hapana. Account ĩrĩa ĩgĩ benefit ni ya surveyor. Mbia nĩ ciaoka nĩ ciĩkwa account ĩrĩa surveyor tuthi na mbere. Thĩinĩ wa ũgai wa thikimu ĩno rũrĩrĩ rwa Ambere rwagaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 40%, a Embu makĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30%, Ikamba makĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20%, nao a Kirinyaga makĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 10%. No ona kũrĩ na ũguo Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mũrunawe wa mĩgũnda Farida Karonei nĩ marũngamirie ũgai ũcio mwaka wa 2018 thutha wa ngahĩha gũtuthũka kũrĩa andũ aĩrĩ makuire na makĩria ma andũ 10 makĩgurarua. Vandu Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.